atuoe na acoke atuthaye ironda citũ na nigetha tutigakue na tutigukua in the mighty name of Jesus Christ. Nditwa Gĩcua Kariũki kuma county ya Nyandarua ngakuririkania tabarĩra ĩno ĩkoretwo ĩharĩrĩirio nĩ J Muchai, niwe director niwe producer witũ, director nĩ Chamuka Makawa na niwe within wa studio B. Tugithii na mbere nginya narĩ angĩ me haha nĩ ũndũ wa gũkinyĩria tabarĩra ĩno. Ũmũthĩ ngakena mũno because I'm with one of the knowledgeable women in the industry of health, etagwo Dr. Rose John. Dr. Rose, I've missed you. I've been long. Kohana atia? Good to see you. Ni uri ugi muingi muno na ni misaga ngaikara nawe. Na riria njiguire ni mioroka ri ni njirire ona gwira muthuri wako ni mutumia uria uwi kwaria ndiwe turathi gwikorwo nake. So may the Lord bless you. Thank God. Karibu sana. Thank you muno. Otogo moigwa njitagwo Dr. Rose John, ndi mutaramu wa mirire miega kana tugaga preventive medicine. Yes. Preventive medicine ni kurigiriria Right. mundu kurwara na wi murwaru ri tungika atia. Right. I was trained in Zambia. Wow. Na maita maingi ngiaria andu monaga ndi medical doctor. No, I was trained thomithirio ni medical doctors in Zambia. Right. But now we were trained in naturopathic doctor. Wow. No riu aria matutrainaga ni aria matrainite scientist na aria matutraine maikite medical medicine. Niki getumire wende guthie side iyo? Ndakorwo ndakwira he muthungu watuhoera tugiuka haha. Right. Muthungu ucio niwe twacemanie nake in the Nakuru General Hospital. Wow. Na twacemanie nake ndirikanaga ndatwarite my grandma. Okay. Na ni ndendirie kumenya muno shushu ni murwaru ko. Na riu manjira ndendirie gukinyira niki wona so ni mamakire muno tondu ciuri iria ndoragia tucia arwaru kawaida aria mokaga riu ni mwakinya haha ni mwanjira mwiri uhana utarie tugwika atia kana ni atia ngirekire egitire tondu twiciragia maita maingi mundu egukura ni gwarwaraga. Right. Wona kwina mirimo ona uria twakuraga ndi cukuru andu aya makuaga ni cancer ni andu aria mari na miaka 90 80 70s. Ona tutiamenyaga ni cancer tuga ni kironda kia ndira. Yes, exactly. Niguo andu marwaraga muno. So but 1990s tuka 1990s research ikauga atiriri andu ni mongererekire kurwara cancer na mongerereka kurwara cancer ni andu aria from 57 years going down. Right. Riu twira twamenya ni andu a miaka 70 kana 80 kana 90. Right. So thini wa medical world, yes, mundu ekurwara cancer na ni njuga atiriri andu manjuragia atiri tondu you are trained by medics. Right. Right. Ona hau no hongukaga riu weri ni uraga ndawa na njugaga ca aca tondu wariri ndawa he handu haria ituteithagiriria no undu urio uriri ndungiria ndawa ta irio. True. Aca ona we mwenyewe nginywa ndawa thiku nyingi ona matuko maingi ona andu ingi manoka gwakwa manjiraga ndagitari ni nogete, I'm tired. Yes. Ni nywete ndawa muno. Kwanza andu akimo mama koragwo Exactly. We are tired ni kunywa ndawa. So kwina undu ungi tungika apart from chemo, apart from kuheo ndawa ici turaheo na at the end of the day ikare a lot of side effect in the system. Tungiteithiriria ate ona ngikagwo chemo kana ngikagwo ate tungiteithiriria ate murwaru wa cancer. Right. Kana wega ni kurigiriria ndugakinye kugia na cancer. Na nikio maita maingi ndera andu tiga kuria kina. Ndirakwira utige kuria kina ni tondu ndira understand. Ni wona? Ni tondu ni utwaranite na andu no gathoma no kamenya. Yes. Riu ndina ungi my friend taragia nake she's a scientist. Na rokite gwakwa. And ndiramuhingurire maitho. Wow. Undu ungi ataronaga uhoro wa mirimu. Right. Tondu ugia kumenya no menya no ngimenya kiri ukuria na ndi uramenya uraria ni kindu ngiria niguo ona ndungiria we serious. True. Na nikio tuga uhoro thacio the uhoro wa mirire no ungiaga kumenya uraria niki niguo uririaga riri ukwenda kana waririkana kana wakiona kindu kiu bara kana weciria niguo ririaga. But mwiri witu ni uthondeketwo kana umbitwo ni Ngai njira ya magegania maita maingi ni njokagira Psalms 139 verse 14. Amen. We are fearful and wonderfully made. We are wired system. Wona ithwe gugatie ithu tuhana ngari. Wow. Ngari ri mundu to uhoro wa ngari ri no ecirie no mekaniki uthondekaga ngari.
wona na thini wa medical world ri ni mageririe kurora mundu ta ngari no riu wakora atiriri mundu umwe ri ara specialize na murimu umwe na nima a specialize few na akaumenya wona twina oncologist oncologist ni ndagitari uri urathomera uhoro wa cancer wona na tumors ni athomeire na akamenya na kono ria cancer ithiaga no ndathomeire preventive measures athomire guthonde guka kurehero murimu aya mathirire woka wamwira ni ndiraigua niwona akarora agakwira twike tests niwona eka test akona ni cancerous kana ti cancerous niwona ni tumor kana ni cancerous you see so ugo ni gwa thomeire riu akinya hau ri agathomithio apply dawa riu you see no riri dana thomithia atiriri cancer yarehirwo ni ki ni maragi horo wa mastatis cancer gukura cells igakura thini wa mwiri waku igakura uri gutagireire na igakura muno irakura muno niki uroma cancer stage 1 to stage 4 niki riu ungimuria uguo ri ni gukirakiraga ndari na anja tondu thini wa medical field twathomithagio ni medics magatwira atiriri mathomaga miaka 4 thini wa medical nigetha mundu a qualify gutuika a medic but thini wa miaka 4 mafundithagio horo wa diet mweri umwe mafundithagio horo wa mirire mweri uyu borogoto nicio cioyaga exactly na scientist makuga atiriri patient ni guka kuri we agakwira atiriri ni ingika atia even today the oncologist umurie ni ingika atia ndirigiririe kugia na cancer ndari na anja you see tondu ndabundithirio thini wa cukuru kugitira murimu kana murimu wiguka ugwikwo atia na irio tondu tutarorete source riu ungienda kuhinga rui nigetha one uria kuhana kuu thini no mwako hinge source tarivanai tungihinga umuthi kwina andu matangitura muoyo tondu niho mategemeire ni wona na tungimihinga niyo irasavu ki Lake Victoria you see so tungihinga nitukuona nitukuona thina the same thing na mwiri witu rui ruru rwa cancer rungihinga rui ruru rwa cancer riri ruraingira thini wa mwiri ri rumire ku atira uma stage 1 ni uratreatwo ni ndagitari na handu ha gutreatwo yume stage 1 is 0 irathie stage 2 ikauma 2 igathie 4 ikauma 4 igathie mwiri wothe riu why yes that is now ugu niguo patient yendaga kumenya turathi na mbere na kunyitanira hold on turathi na mbere na kunyitanira Dr. John Rose nigetha githie na mbere na gutwira maundu megie kurigitana muno kugiririria toigwa atiriri rui rungigirio kuma kuria rumire kana demu ingigiririo kurehe mai kuma kuria rehire matingeigira rui ruru rwa cancer ri rukoragwo rumite ha cancer niki na ingininwo na ki gacokie ngatho ni undu wa kunyitanira na ithwe kuririkania twi Facebook live Kameme TV Kenya Facebook live nawe utangihota gukorwo kinyitanira na ithwe na ukorwo kinyitanira na ni thini wa Facebook ni ndaka kindu gitagwo sharing na ni tondu kwina ikuo nyingi muno iria tutari turerwo ni thirikari niki kirathie na mbere iria turerwo ni ndagitari nete irathie na mbere tukirikiriria no nginya ndiuria Dr. Rose tondu ni ndagitari na niyo ikiria ena kaundu ka umenyo ga riri tuguku turoragwo niki tukirikiriria no nginya ndimuria atiriri ikuo ici cia andu mararugama makagwa magakua andu matarari na murimuri niki kirathie na mbere na tukwigiririria atia tondu ni turathi tukerwo atia lungs ciina bacteria anga kwina clot ironeka ku anga kwina nginya cindano anga irekire atia ni gutwira atiriri what is the problem na tukwigiririria atia ngakwira no urie kiuria gitu giaku thini wa Facebook Kameme TV Kenya live na no ukorwo kiuria hau na nigetha tuthie na mbere na gukorwo tukimenya ukwigiririria atia nigetha ndukakorwo ukinyitwo kana we unyititwo ukunyihanyihia maruru ma murimu wa cancer. Dr. Rose, let me ask you, cancer ni do? Cancer tugaga is abnormal growth of cells. No issue ni do. Abnormal growth of cell ni kugatiriri. Cell ikambiriria gukura. Uretagiriire irareho. Oh, irareho. Irareho but it was dormant. Ni dormant. Dirare active. Ngona, gutiri mundu tari na cancer cells. Oh, gutiri mundu tari cancer cells. Tikiura twitigiria. Yes, gutiri mundu tari ona mwana. Koguo cancer cells ikoragwo thini wa mwiri not active. Koguo cietagirira
o switch thini wa system cancer Okay. cells thini wa system ya mundu Right. so citagira kindu gi switch Citagira mundu nita ora twina good and bad bacteria Okay. ni wona Okay. koguo hena uri ugwika uri irio cingihie bad bacteria handu good bacteria handu imbalance you see so thini wa mwiri wa mundu ri ena cancer cells citari active na ingigeria gutwika active mwiri ni utengeraga ho mwiri wa mundu ubitwo na kindu gitagwo body defensive mechanism ngai ombire mwiri undu wa magegania muno wina thigari cia body defensive mechanism ni ta thigari kana exactly ati this defensive mechanism cigukorwo ci active kuringana no menya ndagire ukathi nigetha mundu uria wi mucianite kana shosho na mami right korwo ni ndagitari tigwe tungiraria niguo so no ni aku understand uria ndirauga tondu I'm coming down to a normal man's language yes nita indo ici ni ithondeketwo ni ngai thiini wa mwiri wa mundu na ciathondekwo ni ngai ri ni ta mundu wina mushinga ri ni ekiraga bullets wona koguo bullet ino ri ni ati riria thu iguka kwagi ugwati agaikia bullet yake either ake defend kana akanina mundu uria yes. That is how body is uguo nuguo body mwiri uhana koguo rithathi ici ciathira ri ni kuongera thigari ciongagirira ndangikana mushingo tari na ritha na rithathi so uguo niguo mwiri uhana ndenda mundu understand mucie uguo niguo mwiri body defensive mechanism niguo ihana ikoragwo na rithathi ati undu wothe ungithuka thiini wa mwiri waku ikarathukia kana ike defend itikaremererwo na ikagiria kwetha njira uria ikuruta kindu giki thiini wa mwiri waku so indo ici ni iriku na micinga ino ri niki rithathi niki nigetha mundu understand koguo body healing mechanism maita maingi na njukagira ngauga ni ithano no andu aingi moe imwe tu na niho yaragio muno nginya wathi thibitari wiragwo ni ndagitari wina cancer to immunity thi oye mana tutiramenya ni immunity yanaku na ndiramenya ni immunity yanaku na ndura understand mwiri uthondeketwo na 5 body healing mechanism kindu kia mbere niyo immunity andu aingi moe iyo twiragwo hindi ciothe ata immunity yaku ona homa ni immunity koguo immunity ithi ni kuga immunity yaku ndiri na rithathi mwiri waku nduri na rithathi exactly ya kuhota kuata mwiri waku nduri na thigari ya kuhota kuata murimu uria uingirire thiini wa mwiri na maita maingi njugaga cancer cells ni ikuraga na ndumenye na mwiri ugatengera ho kuraga cancer cell iyo na ikauma na ikarutwo ta giko na ndukumenya na ndukona symptoms Jesus niki kiratuma andu mambiri haya hold on ati kuri andu manarwara cancer na matiamenyire ni tondu mwiri wao wari na thigari cia kuigana cia kuruturura thu beautiful right the same thing with covid it's a viral problem wona kwina andu marwarire na matiamenyire kwi mundu akorire na thiku igiri it was covid no ndekire atia tondu mwiri wake the body healing mechanism ci ready na cina rithathi cia guikiria thu ino iraingira thiini wa mwiri na kwenda guthukia so kindu kia mbere cigoragwo ku kindu kia mbere ni tuona ni immune system immune system ya mundu ithukaga system ya mundu immune system ni hinya wa mwiri wa kwirwirira na hinya wa mwiri ri nduri mwena umwe nduri tu on immune system ni kuri kindu gitagwo DNA DNA ni ndo ni ria uciaragwo ni mamu wanyu kana ni ndo exactly ona riria waigua in the crimes of sin ndukahutie handu thigari maroraga DNA ya fingerprints kana mwiri waku what will I say nirenda kumenya your ancestors tariu ni turona hena story red ya Kibaki maroga eko DNA nundu wa ciana iria iroga ni ciake yes that is the work of DNA niwona na wiro ungi wa DNA ni ku attack cancer cells ici niwona ni ku attack cancer cells ciambiriria gukura ikame attack ni tondu waki ni tondu DNA ina kiria kiagirire thiini wayo exactly ina thigari kana tuge atia ni kundu kuraka na mwaki kwina mwaki twina fire extinguisher so every time kwina kamwaki kanini ukahura fire extinguisher you see so uguo niguo wira
wa DNA. Right. So kindu kingi kia DNA ni ati yes, the DNA. Number 3, kindu kire gwenda kuga kindu kire kia affectaga DNA muno, riua ni affectaga DNA. What? Yeah. Niko wonaga mundu aragia na skin cancer. Right. Tondu uturite riua-ini na DNA ni gereire fiu gukuruirira na mai maya makuhoria mwaki ndiri ni ninire na we ndurekirira DNA mai maya makuhoria mwaki uyu koguo yanina cancer ni kwambiria kwionania na that's why you have skin cancer. Mwaki ukagwata tukaya na skin cancer. Right. Kindu kingi ki affectaga na riua ni riuru muno tondu matiuwi. Riua ni riuru na nikio ndirona ukimenderia maguta mundu akiuma nja akiaka maguta macio age sunscreen nigetha ikiatia ndakagie na thina wa ngothi. Nikio twera riua ria rucini kana karutwo rucini kana hwaini. Ndungiruta mwana thaa 7 oteriwa no ekugia na thina wa cancer. Tutiamenyaga uguo tauga ati ni undu na ndungiuma riua-ini rita rimwe no gie cancer. No. Ni tuona DNA ni ikurwagirira ndukagie. Right. So ndungiuma rita rimwe ugie, it is a process. It's a process. Iria uturite wikite. Kindu kingi no ugucie chemicals thiini waku na maniurona na kanua tugucagia rangi ukihako. Wona twina mahoma mahuragwo rangi mahuragwo dawa ni uragucia feturu. Wona icio ni ciganitie guthondeka cancer. Oh my God. Gutuma cancer cells ciambiririe gukura. No DNA igatengera ikarua koguo ona ndukamenya kana no ikiatia. Wenda kuonia muthikiriria uhoro wa DNA na uria iteithagiriria mwiri kurua na cancer cells. Na tene tugaga ena kindu twetaga telomeres. Telomeres ndagitari aramenya ndauga uguo ithiini wa DNA. Right. Na tugaga the longer the telomeres the longer your shelf life. Ni ndu iyo riu. What will I use now? Riri kiria Chamora uga hau nduna turumare gitari. Gugatiriri ni wona shoelace tunaita jina Kikuyu. Ndigisha iratu. Ndigisha iratu. Yes. Ni wona ndigisha iratu ni ile kanyamu haria. Wakona karia gakoroka hana plastic. Karia gakoroka hana plastic. Riu kanyamu kau ri ni gakurigiriria rugiri ruru rutikambuke. Riu DNA ihana uguo ni ire. Okay. Oh. Yeah. DNA ni ire telomere. Yeah, telomeres. So telomere yaku uria indaihu kanyamu kau ka iratu kaharia kiria ona uria gekarahagio niki ona uria gekaraihu ri ithe tiguo kiratu kanyamu kau kaingiraga wega kiratu ini na ihenya. The same thing na DNA. Telomere tuko irehagwo naki. Telomere ri the factor ya ku prolong telomeres ni irio. Riu no ho turiuka. Ni uri tutwara oku mwathani. Nikio ndoria kuonia atiriri mundu no menya tukarutwo urie wega no uraria wega niki. What we did last time Dagitari, if I remember very well, stop feeding your stomach. Feed yourself. Feed yourself, exactly. So that is where your life is. Right. Unaona? That is where your telomeres are. Exactly. Now you get the point. Mimi daktari niliwaambia mkaona kama na sheza wewe. So this now the telomeres. Yes. They will shathira. Umenyere cells ciaku ni cikwata kuoera. The DNA will be attacked properly na ni kuon out, ni kuya out. Tondu riu guti kindu racihe. Uracigiriria no nyama. Aca gutiri kanyamu gaka gakurigiriria. No nyama no macohi. No nyama no macohi na ngima. Ni ta murango urahata nyumba uhigurite murango. Gikono gikuingira. Ko tuhigaga murango nigetha tu ahate nyumba. Ko kanyamu gaka twitaga telomere ri nitwathomaga I think in the university. Yes. Niko gateithagia DNA yaku ndigathuke. Right. Koguo gatelomere gaka ri nigetha karaihe ri turuga the telomere the longer your shelf life. Yeah, your life now. Yes. So ni irio iria ukuria nigetha kanyamu gake atia karaihe. That is another body defensive mechanism. Gatelomere. Yes. That is in the DNA. Now we are talking about DNA. Yes. So kindu kingi ni gut microbiome. Ni nduri wiyo niki. Gut microbiome. Wathomire ri maundu mau mothe. Gut microbiome. Gut microbiome. Yeah. What is that, Dagitari? Ndari uguo ndagitari wa nda ni aranyita uria ndirauga. Right. Yes. Na bacteria
tugo horo wa gut microbiome turari horo wa bacteria bacteria theinie wa nda yaku wa mani maumaraini exactly that is what we are talking about bacteria oge scoop ogeheria giko ni ukuona a lot of bacteria theinie it is microscopic ndungiona ta na maitho it is microscopic so otore tuheaga kindu tukarora na machini right one of the scientists are wa kuthondeka dawa yes ama athondekaga dawa no muthi we mwenyewe agathondeka dawa na ikaproof ni thirikari America kuzi wa Americans na agatwira ati thini wa nda ya mundu there are billions of bacteria na bacteria icio no mya kwina ndutwaragia tungithi kwi ndagitari agukwira ati we kwanyu muri anoru tondu wa metabolism ne ruka rwanyu ati ne ruka rwanyu na metabolism no everyone is equal no, we are all equal when we come to microbiome gut microbiome we are all the same hakuna munono manini so what triggers that metabolism nikiri uraria the body na kiwa tukaga terere mimi sikuragi kitu daktari na yeah that's the saying every day nikukura yeah nikuria nikiri uraria no nekegwire by the way ni ndorete andu aya anoru ri ndika ha hena ke wi haha we ko kwena mundu munoru guku thiini studio bagaikaraga atiriri baugaga atiriri wanono wao baugaga atiriri ndagitari mi hata sikuragi sana lakini najipata nimena no ndamarora mithimire ya kuria mariaga hindi ciothe kukura and those small portions araria maita maingi nicio cirarehe imbalance of the microbiome, the gut microbiome, the bacteria. You are what you eat. You are what you eat. Yes. After long-term abuse of the system, the body shows up the symptoms. So it depends. Neirio mutheba uriaga muno. For example, ndenda guonie nigetha muthikiriria nyite. Mundu uranywa njohi muno ri ni affectaga DNA. Oh Lord. Ti njohi peke yake hena indo nyingi. Mundu uranywa njohi muno ri ni affect kidneys. Mundu uranywa njohi muno ri ni affect kindu gitagwo gut microbiome ni affect kindu gitagwo the liver. Yes. We get what we call fatty liver. No do alcohol na abuse of the meat. Right. Niona? Right. So such lifestyle is the same thing that happens mundu riria araririo ritagiriire. Hold on daktari. Twathi na mbere na kujitiria na Dr. Rose na ndiramwira uyu ndakiohagira anaambianga wewe ni musema kweli na ameokoka na hawezi kudanganya. Nigetha tukorwo tukimenya atiriri mwisho tukumenya atia na nwaigwa kindu kiria muno gicungagiriria cancer ni gut microbiome iria ikoragwo thiini ni bacteria ikoragwo thiini wa mara manku iria iteithagiriria gukorwo mwiri waku wina ukiabsorb indo iria njega no ri watinda ucihatikiriirie indo itari na kiguni igagikorwo itire nondo igigufaitira ni undu wa kiria twirire horo wa DNA na maundu maingi thiini wa mwiri waku ugagikorwo ni werehera cancer na muno ni kiria uraria na ni egucoka atwire atiriri aria mena cancer ri mekwigiriririe te tondu ni njiraga there is still hope even for those who think they are dying ati tutigukua ni tugutura muoyo ni tondu ugi uria Ngai augire andu akwa moraga ni kwaga umenyo ri yuyu haha na Dr. Rose tugathi haraya ni tugucokereria Kameme TV muthigi wa ruriri titawagicua Kariuki kuma county ya Nyandarua kwiraga ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Kameme TV. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kiriu riu twina wabici njeru haha Penta Business Center Ruiru barabara-ini ya guthie Kamiti. Wenda kwigurira mabati tucerera wabici-ini citu kurigania na Shell Petrol Station. Otungata witu ni ugacerithitio niguo gukuhe mweke wa gwithurira mabati maria makwagiriire na thogora mubacirire. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu ane kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara estates
ona nginya nyumba nene cia makambuni na nĩtũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩtũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati na mabati ni Penta. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa thabara ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate. O mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. O muthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Kũndũ kũingĩ mũno nginya gũkoretwo kũna ng'aragu mũno. Nĩ nguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida, no nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. Mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũrutana kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre. Twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano, tũrenda tuone mĩbango na mĩkakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. TV Mũthĩgi wa Rũrĩrĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme matũra-inĩ. Yeyote ako na huo mpango kesho kuleta vurugu kwa nchi yetu utakipata, whichever level you are in the society. Munene wa borithi Japhet Koome kuga mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio ĩrĩa ĩrarĩrĩirio mũthenya wa rũciũ na mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ nĩ mũgarũ na watho na thirikari ndĩgwĩtĩkĩrio thũkangia wa indo cia mũingĩ. Bwana Koome, hapana tuma askari, njoo wewe mwenyewe tuonane na wewe. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga kwagira kiene mukana wa munene wa borithi Japhet Koome wa kũmũikia ngono mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Azimio. Na mũtumia ũmwe itũũra-inĩ rĩa Thogoto kaunti-inĩ ya Kiambu gũikio ngono nĩ maabitha a borithi agĩkwĩrwo kũraga ciana ciake 3 mbere ya acokete kũgeria kwĩruta muoyo. Turathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Dr. Rose John agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ megiĩ cancer na treatment na mũno ũrĩa tũngĩgirĩrĩria we ũtarĩ nayo kana we ũtaramenya wĩ nayo ũkwĩgirĩrĩria atĩa nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ ndũnakorwo ũkĩhofanĩrio nĩyo ĩrĩa mũno ĩkoretwo ĩkĩũraga andũ aingĩ mũno ona ndĩrona mũirĩtu haha ũranjĩra tiga kũndirikania tiga kũndireha mũirĩtu ũcio wanyandĩkĩra haha thaa ici na no ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kwanyandĩkĩra thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya na no ũthiĩ thĩinĩ wa Facebook yakwa Wangĩcũ wa Kariuki uthi unyandikire nigetha njũrie nigetha ngorwo ngĩũria Dr. Rose kiũria kuri mũndũ wanjĩra etagwo Lea Maina anyandikire uga niĩ ma Wangĩcima hata sisikii kukuuliza swali tondũ ma ona ndirĩ ndĩrahona ngoro 2 weeks ago we buried our dear one mwĩre atutare ũrĩa ekuhotithio nĩ Mwathani imagine andũ no marathiĩ na mbere na gũkua na gũtirĩ mũndũ ũkiraga ũguo kauga nĩ arenda gũkua no rĩrĩ tũgwĩka atĩa nigetha twĩrigĩrĩrie nikĩo Dr. Rose haha gũtigĩrĩra reke ngwĩre
gutire kindu ki beyond tondu Ngai akiumba thi ino ombire ina kihonia kia maundu mothe na gutire kindu kinene gia gukuhonia gi guku no haria tutari turagia no menyo na nikio muthi Dr. Rose okire gutuhe umenyo ucio nigetha utigirire ucio wanyu ndanakua na nikio ndimuhoyaga tu kindly click the share button ni wiroragira Facebook wi wiki witeithie naki si click the share button urenda we wiki ndugakue ucoke watigwo ithuothe twagikua tugigutigio kwiguna naki na gutire mundu nginya uri kuganaga ati ni wanora so share tu please kindly Facebook live click the share button nigetha andu aingi mathome tutige gukute aria twendete Dr. Rose nitwarikia 5 factors twaria horo wa microbiome twaria horo wa immune system right na ningwenda kwira immune system na microbiome ni connected oh ati she connected atia uria nda yaku irathia irio uria kwagiriire yes nigo immunity yaku ikorwo iguru okay ona right no nda yaku yathia irio uria gutagiriire immunity yaku ikorwo ithi kindu gia keri to ni kuri difference ya guthia na guthia nako ku digest uria icio ko absorb thiini wa mwiri na nginya kuria iri kinya thiini wa immunity riu kuri rimwe ndaira kaga kuthia wega tondu ni wikirire tagiriire okay get you see na nikionaga andu ingi mena thina wa nda mena gas acid hyperacidity gastritis nausea kwa gutahika mundu akaigua ti mwega ona riu maundu macio makoragwo mambiririe thiini wa nda. So we have friendly bacteria and unfriendly bacteria thiini wa nda na tuaga friendly bacteria nigetha uria we mucianyite ikoyagirwo gukorwo 80% bad bacteria 20%. Koguo ndwagirwo gukorwo na good bacteria citheri tondu ndo maigua oro wa bacteria meciragia ni njuru ni kindu kiuru wona ati wagirwo gukorwo na njuru na njega koguo ngigia na njega theri no kuigua uru yeah they need to be that balance. way 80 not balance 80 and 20 80-20 yeah 80 njega nigetha mundu anyite uria ndirauga so ukoraga maita maingi irio iria turaria ri ira encourage bad bacteria na encourage bad bacteria ri no irio icio no irithie thiini wa system ya thiini wa system ri irakora this body defensive mechanism nicio irakora na icio nicio rithathi irio ni information thiini wa mwiri dawa information dagitari ni ara understand irio ni information thiini wa mwiri na information ino iratwara thiini wa body defensive mechanism koguo nituga microbiome nituga immune system nituga DNA yes now twinenge twitaga stem cells icio ni ndo stem cells yeah stem cells maita maingi ni njukagira na ngauga atiriri harurwo ni kindu ni uku need stem cells wira wa stem cells ni ki ni gucokia ngothi iria yumire ni wona that is mundu mana kironda kinene ona ni wona accident ona mundu ucio ona ironda iria nacio we ugeciria itingicoka na ni icokaga ni undu wa stem cells tondu stem cells itengeraga hau ni wona guteithiriria kironda kiu kihone na stem cells ciika kwina kindu titaga angiogenesis na niyo ya mwisho angiogenesis na stem cells na immunity cinyitanagira gukora kironda kiria nigetha angiogenesis ni mikiha ya thakame tondu ni hutirio ni guraririo ni wona cia gurario mikiha ya thakame angio means vessels the blood vessels koguo mikiha ya thakame no moka icoke igucoka ati ucio ni wira wa angiogenesis koguo mikiha ya gatengera hau ikambiriria kumera ringi mwiri ni umeragia mikiha ringi na nikio handu uratinitio no ngitinia mukiha ithe nduonaga ni wohagwo na mukiha ucio wacokana tondu a human body is a stem cells stem cells means you regenerate wona ni ura regenerate koguo ugiona kironda gitarahona hena thina wa stem cells na hena thina wa blood capillaries na blood vessels igikura muno ni hatari ni dangerous igikura muno tariu igikura muno ha maitho-ini maitho ni mekura koguo ni ciagirwo gukorwo na limit ni ciagirwo gukorwo na limit ungiona mundu ureka gym nona anake makorwo mahana uguo ni makuragia kindu twitaga blood vessels mikia ni yongagiririka uguo urona na kinyamu kiu haha ri ni kuongerereka mikia ni kuongerera yongagiririka niguo na kana igakura ikoragwo hahi wengi matambetie gym
ikoragwo hau riu citagira stimulation niwona na kiria uraria tondu mundu ucio urona hana ogwo ri ndugeciria ariaga o irio ta iria we uriaga ni mari irio ciao special na icio cika stimulate blood vessels gukura ringi so wina kironda na ni urona gitirahona na twina kiria gia cancer ta kiria gikoragwo ha nyondo-ini ni githinagia muno tondu immunity ni affected, DNA ni affected, stem cells ni affected ona na ikawacenwo ni chemotherapy and radiation ona angikorwo ni ituteithagia kwi andu mangithondekwo na chemotherapy na radiation na mahone na maigue wega thina ni ati ni ahona ni acoka muci aria uru ni a stimulate ningi iria body defensive mechanism ciarehe information iria te kwagiriire ni ta mundu ni muthigari wanyu ni mwamutuma agire information kuma kwi thu cianyu acoke oke arehe information iria tariho ni mukuninwo ogo niguo exactly that is how the body is na mundu ni jua terere I wish these things kana otume muthigari ena mushinga na thina wa cooking ndungi uraga ki ukuraga ki na ugukura maundu maka ni turutagwo from that toddler age niwona cukuru-ini mwana oke agikuraga akimenyaga anatomy and physiology of human being na tigoro how it is affected by diet tutigire na cancer. Now let's go to the diet itself. What is diet? Nira njugire diet ni information utumaga thiini wa mwiri waku nigetha mwiri waku wamukire uthondeke we ngimere uriaga ino ni ngima ni managu ni terere repeat it, come back selector ate what ino ni ngima ino ni nyeni ici ni ngima nigetha mwiri urehe information uthondeke ciega icio ciaku wina cio thiini nanja information iyo kiria urona hane nie na information it's information out of the food iria ndehete nie exactly so kiria uraria ri let food be your medicine and let medicine be your food tugire atiriri irio ni prescription ni turiaga 3 times a day na irio no turite ogwo na no turiaga ogwo tungire irio iria ciagiriire reke ngwire mundu wina miaka 80 wina cancer on stage 4 mwiri wina uhoti wa kumihonia na igathira. Are you for real? Yeah, because you feed the right information to your body defensive mechanism. So if you washihe the right information ona na right information ni irio icio urashihe muno ni kiri uriaga ke iguru wa metha yaku na nutrients iria ci thiini wa irio icio na uria igutwara information thiini wa mwiri. It is not the dakena muno Dr. Rose ni undu waku ukorwo wi haha tondu Ngai ni agutumaga na ni egukuhuthira. There's a time njirigana haha ndirakora muthuri arauga atiriri ni ngoragwo na andu makoragwo maihuire guku ni undu wa mokaga kugira eraga andu manyue miti na maundu mangi andu mokaga kuumeria arwaru kamuria atiri na ndugithie kwa ukage ukathomithia ndike hota meko ihura guku andu marwarire wakeci riu ndona tawe uramera marie wirutire ko tutangimenya turiema tondu andu ni meguthira na nikio okay dawa cia plant based kana tucitawa cia kimerera ni njega but reke ngwire wageci ungia mundu dawa cia kimerera no rio ngira heana dawa cia thibitari mutire na tofauti utekumwira uhoro wa irio todo irio it's the main denominator thiini wa mirimu ni irio so ona ingikuhe dawa cia kimerera iria ciagiriire na ndinakwira ucenjie mirire ona cia thibitari ona ci njega atia ndukuhona unless you are treating acute diseases todo we are information unless ura treat acute diseases na acute diseases ni jua ni honaga na dawa cia thibitari wega biu na ndugutura unyuaga ta pneumonia homa malaria typhoid amoeba kwina iria hona na kwina iria ikoragwo resistant so those are acute diseases no kwina mirimu twitaga chronic degenerative diseases ciukaga no do misinformation kumana na irio iria ureire ukarwara ungihota atia guthondeka na dawa cia kimerera ungihota atia guthondeka na dawa cia thibitari tuke hari mirire na murimu wa cancer mundu agire kuria ki kana mundu agire gukorwo na information ya kiriria areciria uhoro wa cancer na mirire yake tari ni nguheana example na green tea andu ingine mamiwi it's an antioxidant
chemical compound ĩrĩa thĩinĩ wa green tea nĩ iteithagĩrĩria go stimulate mwĩrĩ waku in the level of stem cells. Kĩndũ kĩngĩ twĩtaga cacao kwĩ hĩndĩ ndĩrarĩ nayo. Cacao nĩ ĩrĩa ĩthondekaga chocolate na ti chocolate iria cia kawaida. Tondũ kwĩ chocolate ũkũgũra ciringi 100 na ĩno ndĩrarĩrĩria ũhoro wayo ĩrauma 500 ma kĩndũ. Tupeleke pole daktari. Unaona? So nĩ ũkũigua ruo kũgũra cacao ya 500 ma kĩndũ. Cacao nĩ thĩinĩ wa chocolate. Unaona? Ĩyo nĩ twaraga kĩrĩa ĩna chemical compound itwaraga information thĩinĩ wa stem cells na rĩrĩa kwagĩa na thĩna stem cells ikaumũrũka ta ngi kana ta njũkĩ. Ĩni ikaumũrũka gũka gũgũteithĩrĩria hau hagĩa na ũimbo. Ikaumũrũka igoka cells ciagĩa na ũimbo ikaumũrũka hamwe na mĩkiha ya thakame. Green tea? Yes. Cacao? Yeah, cacao in chocolate, but not the normal chocolate we have. Exactly. Ndauga chocolate, ndĩrauga nĩ unprocessed cacao. Tondũ chocolate ĩthondekagwo na cacao, no cacao ĩgakorwo processed, ĩgathondeka nginya indo twĩtaga drinking chocolate. Tarĩu ndo nĩ ũkũnjĩra cacao ĩyo kũrĩa nguona rĩ. Cacao ĩyo ĩkoragwo ĩna cukari ta wa chocolate kana ĩkoragwo ĩgĩcama atĩa? Dasha, we call them dark chocolates. Dark chocolates. Yes. Right. Na ũgĩthi kũgũra, tiga kũgũra tu tondũ nĩyandĩkĩtwo dark chocolate. Check the percentage of cacao. Unaona? Cacao. Cacao kwĩna iria ciakoragwo ciandĩkĩtwo 80% cacao. That is good to go. Yes. For your stem cells and for your DNA. Kora yandĩkĩte 80% na Acha nĩ ũkũmenya. Tondũ kara yayo ndĩcenjagia. Right. It is dark, that is why it's called dark. Na kwĩna iria yandĩkĩtwo 60%. Yes. Sorry, 70%. Kuma 70% gũthi na igũrũ. That is, will direct good information to your system. Right. The same thing I've said with the toga green tea, twacoka toga cacao, twacoka turathika hangi. Broccoli. Broccoli. Yes. Icio wanjira mundu akire vinegar-inĩ agĩthambia. Okay, vegetables ciothe no cithambie na vinegar and bicarbonate of soda. Right. Unaona? Tondũ bicarbonate of soda is alkaline. Acetic acid in vinegar, magĩka research nĩ makire research indo nyingĩ cingĩteithĩrĩria kweheria pesticide na herbicides thĩinĩ wa irio magĩkora nĩ apple cider vinegar. I mean vinegar, even the normal vinegar we have. Na kĩrĩa na kĩndũ gĩtagwo bicarbonate of soda. Koguo wekĩra nĩ wonaga tũgunyũ tũkiuma nginya thĩinĩ wa kĩ? Nginya thĩinĩ wa ikeherera. Exactly, ikeherera thĩinĩ wa broccoli na cauliflower. Ona apples nĩ wega gũthambia nacio guo. Ona grapes, it's good to do it. Right. So broccoli concentration ya chemical compound we have bioscientists here in Kenya. They can do it. No meke kũrĩa KU marore. That broccoli, the stem, na nĩ andũ aingĩ matarĩaga. The stem na nĩ andũ aingĩ matarĩa. Tiga rĩu kĩflower. Tiga rĩu kĩflower. It is 100%. Ĩno tũtinagio. Exactly. Nĩ 100% ndahũthĩra chemical compound ndĩ harĩa gerekta tiguo ngũhũthĩra. So that chemical compound ĩrateithĩrĩria reverse kana kũhũrana kana kũrigĩrĩria cancer thĩinĩ wa the stem muno. 25% in the flower itself, but on the stem is 100%. Wow. So it depends ũkũmĩthondeka atĩa bado. Tondũ nĩ wonaga wathimika wa mĩnene broccoli ti brown. Yes. Nĩ green. It is still maintains its chlorophyll. The green coloring matter. Ndĩrona harĩa tũtwarĩte. Nĩwona? So nĩ ũtũrumirie mũno. Tusichemshe, tusipike sana. Yeah, you steam. Yes. Steam them. Tiga kũruga. Hoteli nene ikoragwo ciĩ green nginya ũkona taitanaruga no warĩa it's sweet. Yes. Wona? Steaming. So steam. No cikire thĩinĩ wa smoothie. Yes. Nĩwona? Na no ũcamũre ndauga steaming nĩ ũcamũre maĩ. Ũcamũre maĩ, wĩkĩre gacumbĩ kanini, ũcoke ũrutanie na nĩ ũgũcithambĩtie ũrĩa tugire, ũciĩkĩre thĩinĩ ũreke citherũke 6 to 10 minutes. Right. After 6 to 10 minutes ũrute na ndũgacige hau, ũcikamũre maita maigana ũna na maĩ mahehu. Tondũ waciga harĩa no ikũhĩa nĩ maĩ macio mahiũ. Na ona waciruta no ikwenderea kũhĩa nĩ ũrugarĩ. So ũcikamũraga na maĩ mahehu. Ika maintain the chemical compound ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũgũteithia.
So agikoro broccoli ni tu Au ithiro titwaria broccoli in short. Yeah. Negukenia taste buds. Na cauliflower. Na matharu tutire twaria matharu. That is the truth. Ona spinach tutire twaria. Todo we are doing what? We are overcooking. Yeah. Na waruga you kill the life of that vegetable. Tara ndo igeni mafudithagia. But what is that life? Is that chemical compound in that spinach? Yeah. Iraguteithiriria ku reverse undu kana irateithiriria gukuongerera thakame kana irateithiriria ku balance the microbiome. The fiber ni iteithiriria ku balance the microbiome. Ni wamiruga ni wanina fiber. Microbiome ku balance ni ki? Waugatirire twashikamura tugacoka tugashikaranga ringi ningi kana tugeka. Acha washikamura uguo ni njiganu rwairu ni gukaranga ringi unless gukaranga nyanya na gitunguru na maybe herbal spices. Don't do artificial spices. Try to do herbal spices. Oregano, marjoram, thyme, paprika. Kagisi ntogudoma. Kaito gukoheteirie kugai. So that is the thing. The artificial spices nisho ithukagia. Nisho ithukagia microbiome. Ithuĩ twĩna kĩkĩngĩ gwitũ tiga dania. Akĩrĩ cio. Dania. Kwĩna dania, kwĩna hoho, kwĩna ginger, kwĩna garlic. Then we have the rest icio ndagweta. Tarĩu gwĩ kĩndũ twĩtaga fennel. Fennel nĩ njega mũno na gas. Wĩnayo thĩinĩ wa nda. Kwĩna kĩndũ twĩtaga curcumin. Nĩ njega mũno na hormones cia atumia na ciĩkĩragwo irio-inĩ. No andũ moĩ gũciĩkĩra irio. But they are herbal spices and they have active compound iteithagĩrĩria ku reverse mũrimũ kana ku prevent mũrimũ. No rĩu tuoya atĩrĩrĩ artificial spices. Icio nĩcio irehaga thĩna thĩinĩ wa mwĩrĩ itũ. Na andũ aingĩ nĩ mendete ũrekĩra artificial spices nĩkĩ? Tondũ we ndũrĩ ũramenya mwĩrĩ waku ũrĩa wĩ wired, mwĩrĩ waku ũrĩa ũhana. Na rĩu nĩkĩo ngeragia guteithĩrĩria mwĩrorerie mũciĩ amenye we no ti ũrĩa aronekana. Acha amenye thĩinĩ wake no na nikio ndamwĩra ndukanywe soda. Ndirakwĩra ndukanywe soda niki? Ni tondu soda ni gutwara misinformation thĩinĩ wa body defensive mechanism. Ni atwara misinformation ni kwagĩa na jam. Ni kwagĩa na traffic. Mwĩrĩ ũkwambĩrĩria ku react opposite. Either uthondeke maguta-inĩ wona tondu ni kuri fatty liver ya kunywa indo ta soft drinks. Yes. Kana kuri irio iria itagĩrĩire tondu wa njohi peke yake. Kana itware misinformation thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ati rehe insulin nyingĩ. Nĩwona? Soft drinks yetia insulin nyingĩ na ndũkahenia ati ni kuri diet soft drink. Forget about that. Iyo kwanza rĩu nĩyo njũru mũno na gũkĩra ĩno ĩna cukari. Oh Lord. It's serious. And people doesn't know. Yes. So once in a while, it's okay. Maybe you are marrying, but there are people that is their lifestyle. Iyo niyo lifestyle yake. Tuihuragia fridge ka. Ona kwĩna ũngĩ wokire ena cancer, leukemia. Wamwĩra ũhoro wa nyeni, ũkona areka ũũ. Nĩ ũthũngũ. Tondu arĩaga when soft drinks, iria cia bagiti, iria cia cuba na nyama. Icio yoe na mucere. Icio nĩcio irio icio. Na irio icio nĩcio cirindĩte to have what? Leukemia, blood cancer. Lord. So it depends nĩkĩ kĩrehete cancer ĩyo. Cancer nĩ ĩmwe. Cancer is cancer. Cancer is cancer. Ni cells cia affectedwo. Oh Lord. So gũtirĩ cells ati ya ritho na cells ati ya brain cancer. Ati na cells ya nda. Ati leukemia. No, at cells ya thakame. Cell is cell wherever it is. Koguo cancer cinemagwo ni ndagĩtarĩ kũringana na harĩa cirĩ. Cithĩinĩ wa thakame ĩgetwo leukemia. Kai ndagĩtarĩ no wĩtĩkĩre tũthi na show ĩno Sunday ĩno ĩngĩroka. Nĩ sawa. Nĩ maratũteng'eria tũhoe producer witũ J harĩa arĩ agĩthikĩrĩria tondũ I think it's very broad. Sure it is. Ona nĩ ndathi ngĩrengaga mũno. Nĩgetha rĩrĩ tũtigĩrĩre atĩrĩrĩ mathiko nĩ mathirathira Mount Kenya. Mathiko nĩ maingĩhire mũno. Oi Jesu witũ kota angĩtũiguĩra thama. Na nikio tukirekererio kwamba gutwira atia aria mena cancer meguka umateithagia naki aria already menayo na aria matari nayo mateithagia naki. Kwanja nĩ ndutanaga makanitha-inĩ
Wow. Yes, atumia mena seminars, mena conference ni majitaga. Wow. Koguo tondu maundu mothe tutingirikiria TV-ini. Wona? So ni jitagwo conferences ona atumia makwa mena ciama ni majitaga na ngamaruta. Because sometimes I feel wageci andu no mamenye uria rucoi. Information is power. Yeah. Ingiruta kiria njui gwikirire, I could be very happy. Wona? Ni wahonokia ciana citu. Exactly. Na maundu mangi maingi. Nawe mwenyewe ri, thaa ici ri, nduhana toria tutacamanitie nawe. Wina something ungikora murwaru umwire atiriri, don't do this, do this. Right. That is knowledge is power. True. So nikio fundithagia makanitha-ini, ndeto makanitha-ini ni fundithagia, ndeto cukuru ni fundithagia, ndeto colleges ni fundithagia, ndiaga gufundithia. Kindu kingi kiria ngwira mwiroreri, irio na information. Right. Na tugaga atiriri na githungu, when the diet is wrong, medicine is of no use. When the diet is right, medicine is of no need. And na nikio ndiciragia atiriri, information ino ni yahinyiriirio na guku thi nigetha tutikamenye uma nigetha turware tunyuage dawa. Ni njiguaga ruo muno kiugo guo. My mother in law na ni njui baba itu ni kunjitikiria hari ari to ni eroragira tago itha batia. Ari na cancer ni ahurukire aroma makwega. Dagitari riu ndaigua kiuga riu mundu ena cancer mumuheire iria twamuguragirira iria tukamuhurira irio na wanjirire no kimire ithia na mbere na guthondeka. Na riu yathondeka kimira kiu gigathondeka inflammation. Na inflammation is the major key of the diseases. Na riu ikafeed cancer cells. Ta juga maita maingi ni wona ta wina breast cancer. Breast cancer igirutani uguo, irutani uguo wone thiini niki ni dairy products. Haya turekererie ndagitari. So twina clinic ithatu. Tukuria kitu ndenda unjire atiriri kani wendagiria andu detox kani ukorwo na kindu kia detox kienda ta riu ni ndirenda na family yakwa tugwika atia na tugukuona atia. Twina detox kit. Right. Na detoxification program ni gutiga irio icio iratumire information njuru thiini wa mwiri waku tucirute tondu already ci thiini wa mwiri ni cirathukia kiria the body defensive mechanism arafu tuko twatiga tuthambie kuma from your system and then now wambirie kuriaga irio iria send the right information to your system. So murwaru uka gwitu either we murwaru kana nduri murwaru jugaga uka uka nigetha umenye kiria wagirwo ni gwika. So na irio ici ni hure dawa, they are contaminated, mai maria turanywa ni contaminated. So wagirirwo guteithiriria body defensive mechanism atia na gucithambia gucihereria giko ni ta mugunda kumunyaria kweheria thangari nona nigetha irio cikure wega nigetha healing body mechanism kana defensive mechanism cikorwo ci strong. So we have 3 clinics, Nairobi, Nakuru na Thika. Niko twina clinic kuri kungi ndihotete but Ngai atukenya ntugukinya. But I have a Facebook page kuria mangiona namba yakwa ya thimu, Adams Natural Health Center. That is my Facebook page, Adams Natural Health Center. Na namba cia thimu mundu angituma message ni ngumutumira kuria ngoragwo, ndukandike maundu maingi tia kwandika kuria wi murwaru ukatwaranirie one on one kana tuhurire thimu njaririe one on one. Wandika hi is enough. Namba cia thimu ni 0723 390 411. Yeah, 0723 390 411. Nigugutumira location riria turutaga wira, price ya detox kit na muthenya uria turutaga wira. A quick one, very fast. Purity already atiriri. Green tea, can green tea be taken by person breastfeeding? Yes or no? Yes. Haya, the other one, ino nini gucokeria etagwo John Garuya kumwira atiriri, what causes lung cancer? Dagitari auga cancer ni cancer. Ikoragwo ithiaga kuria cienda, no o mundu ni ari cancer cell mwiri-ini wacio wake, no ciatirigwo ni mirire kana maundu maingi ri cigagithio haria ikwenda. Na kaundu kamwe mamenye nginya kwaga gukoma toro kuigana ni urehaga cancer. Munaona na mnashinda hapa, nashinda kamaki hapa mkikunywa pombe nyinyi.
kurekereria mbere bye. Thank you muno. Uririkane, you are what you eat. Right, thank you tumana Dr. Rose John agithina mbere na gutwira you are what you eat na turerirwo atiriri stop feeding your stomach, feed your cells. Inyo mutire ciana muri andu agima, mundu wothe orerora ni mundu mugima na ciana ni gucirunga tucirungaga cikicire ya kiria twacihe. Koguo twaria kindu kiuru na ciana citu turahe indo njuru. You are what you eat and don't feed your stomach, feed yourselves. Ginyagia kiumia ni tukuhoya producer witu arekererie Dr. Rose agoka nigetha twaririe nginya uhoro wa andu acio magaragwa magakua oguo hatari na thina, hatari na undu marari naguo. Ni egutwira mwiri ukoragwo wikite ati ugigakinya ati ni uguikara oguo gwe ukue. No ni atwira you are what you eat. Ginyagia kiumia, God bless you. Dukaneire na dukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Believe in yourself. Conquer the world. Bye bye. I love you. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. The Murimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively, from tracking and reporting to providing research.